Sawa. Yes, nĩngatho mwanya mwĩroreri witũ wa kwa Kikuyu Online Media. Ani hamaretwa njitagwo Mumbi wa Shira kuma kwa Mumbis TV na muthenya wa umuthi twina rugano rwa mwanya muno nĩ tondũ muthuri ũrona haha nĩ mũhunjia na okĩte magũrũ akuma kundu gugwitwo Embu na Castro Dedo twire gitumi kinene kya muthuri uyu guka no mbere nene abo mageithie. Yes, mwiroreri ngucokeria ngatho niwe uthiaga na mbere na kwirorera video citu nie ngakohoya uringi angikorwo urerorera video citu na nduri ra subscribe ngakoya subscribe no hinya notification bell nigetha tuki upload video ugakorwo wa mbere na kwirorera na toguo muruna wakwa amwira nie njitagwo Timo Castro kuma kuria kwa Castro Media na tukire na mutungatiri haha mutungatiri uyu aumite all the way from Embu na tondu mubitu nake haha ndukireke atwire niki kiratuma oke maguru na athiete ko. Karibu sana tugeithie twire witagwo atia. Thank you. Erori aitu nie marita makivande jitagwo Charles Muraithi na rito ria utungatiri jitagwo Pastor Warusia. Nyumite kuri tora ria Embu no kura njia rito ni Kirinyaga no kura Embu nikuo ndigikaraga no kuo hunjaga ndugataga. Riu ni ndirokire no horo wa kwamba thabari ya kuma Embu maguru na ndirambiririo muthenya wa ira thaa kenda cia rucini ya guthie nginya Nairobi kuria gwa Kameme nigetha ngacemanie na muthoni wa Kirumba kana Baby Top. Thabari iyo wa mibanga atia hihi niki gia gupush ukorwo gibanga thabari ta iyo na gitumi hasa kiria kiratuma ukorwo gicemania ukienda gucemania na mundu gwitwo Baby Top? Okay, wa mbere Baby Top ni ngoretwo ndimwendete muno na ndimurumagira muno thiini wa Kameme kuma hindi ya tonyire gwa Kameme ni ngoretwo ndi fan wake muno for many years na ndoga muno ndiragia muno muthenya umwe tone nake uthi kwa uthio twaranie ciugo 3 ona kwi vindi okite Embu no kiona ndia rimbote kumuona tondu ndiabangite kumuona kada mukoriri ku Embu no ngira mwathani ibida ria kinya tondu ibida ngai no riega ibida ria kinya mwathani no gathondeka njira riu ni mwathani araretire undu uyu na ndiagirite kuregana naguo by the way for 1 week ongo iboyagira giwe tu ngona ni uhoro ringi maybe kuoneka barabara mburi na ndumekona ringi tari takio kirugite and all that in fact nyonete thini wonde andu makiaria maundu negative but no ngamenya atiriri tinie ni ngai riu ndona atiriri guthi kuona Baby Top riga twarani maundu twaririe na ndumiria ndi nayo ithini wa mbase no murona abo guo mbase no ni ekuite ndumiriri ria ndi atwarani na Baby Top ya mwathani ahira idea no na nduga atiriri guthi kuona Baby Top rika kwani nake ri ndiguthi moko matheri ni nguthi na mburi ino na ngiuga tuguthi baria maguru na mburi yakwa nginya Nairobi na ni njoi mburi no igukinya ona hena ndumaruga mburi ino itibitoka Montezuna ati yakinya Montezuna we kuburuka tonyo hau Montezuna no ri yanginya ri mwathani no yatukinya Montezuna na ndi ndabura mbisa Montezuna na ndumire acio maruga itibituka riu ndagia Montezuna mburi mbisa andatu manda meruto Montezuna ne twabituka na thaa ici tukurugita gukimbo o mburi ni abituka Montezuna na thaa ici tukimbo na ni gakinya Nairobi rucio kwa binya wa ngai. Wow, niki kiratuma korwo na witikio munene ati ndugakorwo gicemania na muthoni wa Kirumba? Ndina witiki tondu riri uhoro ni mwathani wekithie thiini wa ngoro yakwa tondu ko ni nie ndingigeria by the way tondu no tuge ne undu maybe ugicono kwonekana maithini mandu no ni tondu mwathani aretete uhoro ngorini yakwa so niko na imani ndina witikio ni njui muthoni wa Kirumba no gucemania nake na maundu mothe no nyamagirire tondu endi wa ngai. Wow, and what's so special na mburi no uragire guthura kindu kingi niki ni kuiguthika waiguthikire no nginya murehere mburi? Ruta ria tubunjagia ri ni twagia uhoro wa kuruta kigongona kina ruo kana kigongona mathabihu haba itakugarimu riu indethire kindu kiria ndithie kindu kiria nitu ingiona kiega maybe kigenia mundu uyu ndona mburi anga no njega na mburi tutembe na maguru nginoga na mburi inoge igetha mburi no ikinya kuri uguo ni keba bena gathabari na mburi ino kuringana na nginya uria turakiona haha ni thiete kioro ni kuona ni mburi iyo ni honu ihinda ria kurithia mburi ringi korwo ikiria kindu uraruta ko na thabari iyo uria i ndaifu tureko bara twathie twaburuka ri we ni mburi ino na kanyaga kuria na turanoga tugathie tukiburuka barabara-ini na ndona handu ena tumaguti tukarugama kana ngamigura marigo barabara ikaruma rumo guo na tumai gikundaga nigetha tigakiburukire barabara na mburi ino ni virgin ni mburi gathirange koguo Baby Top ndamutwara kindu kiega kindu gitari kiuthi ni mburi itethahitie uhoro wa mwiri na kwenda kwaguo ri mburi ino etiuwi ni mburi njega riu ndiratwara Baby Top kindu gitethahitie ni kindu kiega. Wow, riu gutwara mburi virgin at least kindu githeru nigetha no agikinyira mundu ucio iko ndi kindu kiega. Wow, arora kamera iria waririe Baby Top. Muthoni wa Kirumba kana Baby Top
Otari maybe ukoretwo kiona thina mitandao ni njitagwo Rucia kuma kuria Embu na ira ndambire thabari yako kuma ira kuma kuria Embu ndina itanya rĩa gucemania nawe na ni njitikitie thini wa ngoro yakwa ni tukuonana na thaa ici ndi Kimbo na rucio kwa hinya wa Ngai ni njui rucio kiroko ni ngakorwo nginyite gwa Kameme na ndina witikio ni tukonana nigetha mburi ino ukorwo ukimiamukira na ndumiriri ino ya basi-ini na ukorwo ukimiamukira. Yeah. Haya ni watwira hau gabere atiriri ati ni wendete muno gukorwo gicamania na mundu gwitwo Baby Top na Ngai arakurehera ndumiriri hihi taringi andu me hau andu aria taringi mareciria we no Baby Top urenda kuonana nake ungimera atia? Ndina kunyita hau go ni ugutwirite tukiambiriria ati ni ukoretwo ukiririria muno kuonana na Baby Top na riu thaa ici uratwira wina ndumiriri ibahasha-ini ya Baby Top hihi ndurona kana ni wendo ucio wendete Baby Top naguo ukona tari ni urenda gucamania nake andu taringi mauge taringi ona ti ndumiriri we urenda tu gucamania na Baby Top ungimera ati andu tacio? Andu tacio ri ringimera ati maundu mothe ni Ngai ubangaga na Ngai twanjire mutangari ya mwaki Ngai gutinja tangigerera riu ni ndironire gucemania na wa Baby Top ri kuhitukira mburi ino guo ri Ngai ya gwika undu ungi mweru na maundu ni mekwagirira ni undu wa Ngai. Yeah. We ta muhunjia taringi wendi waku wa gucemania na Baby Top kana urafila atia niki kingicenjia riria we ugucemania na Baby Top? Ni tuonaga Baby Top ni supportaga andu ingi muno mbeo njithi agakorwo akimasupport either financially agakorwo akimanyitirira talent ciao hihi we kuonana na Baby Top urafil niki kingicenjia muturire-ini waku? Okay, niĩ ũndũ ingiuga atĩrĩrĩ tondũ Baby Top rĩ ũhoro wa gũteithia rĩ tondũ no ũthiĩ gũkaĩra mũndũ agũteithie na egũgũteithia nĩ ũrĩ ingiuga ũrĩa Baby Top angĩteithio nĩ Ngai rĩ nĩguo kũringana ũrĩa Ngai akamũteithia no niĩ mbaca ĩno nĩ ekuĩte ũhoro ũrĩa ũrenda kũmũkinyĩra nigetha nake take action yo ndo iha mbaca-inĩ ko ndũmĩrĩri ĩno njũru cio bũrũri wothe warũma nĩ makĩigua ndũmĩrĩri ĩno kĩrĩa ndĩrenda gũtwarĩra Baby Top. Yeah. Nĩ yake we nĩwe aka decide kana nĩ agathomera andũ kana nĩ akameria? Yeah. Okay. Taringi we ta mũtungatĩri kũu itũra rĩa Embu ũkoragwo ũkĩhĩtũkĩra challenges irĩkũ? Nĩ ũrona maũndũ maingĩ mũno makiumĩra atungatĩri thaa ici makanitha nĩ marahũrwo we ta mũtungatĩri challenges irĩkũ ũkoretwo ũkĩhĩtũkĩra ũkĩpass message ĩno ya Ngai? Challenges ciĩkuo nyingĩ mũno na hunjia ingĩ mũno nginya nĩ maruta muoyo na nĩ tondũ ona thĩinĩ wa wĩra ũyũ tondũ one thing nĩ ũrahe stress ni kwaku mũciĩ ka stress ni maira maku ũgacoka ningĩ wakinya nĩguo nyũmba rĩ stress ikuo cingĩbĩte makĩria na rĩngĩ ũngĩaga mũndũ ĩkũhe kĩanda gĩake ũrĩrĩre rĩ ũkarigwo nĩ kũkũrĩra nĩ kũrĩ andũ matakoragwo na second thought monaga ũguo mũndũ atua nĩguo no niĩ ta in fact me I have a long story life history yakwa nĩ ngĩrĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria ma mũtũrĩre na nĩ tiga nĩ Ngai tondũ mĩaka ũtakangĩte ndarucire mbeca nyingĩ mũno 2.7 million nĩ tondũ ndageragĩra na Ngai nĩ aheire ũmĩrĩru wa kũhota kũrũgama tondũ andũ aingĩ nĩ maigua history yakwa ndathi kũheana my life history makanjĩra ruce korwo nĩ ithuĩ tũngĩaitire tene no ngamera nĩ Ngai ũheaga mũndũ grace ya overcome the challenges tondũ nĩ ngeretie maũndũ maingĩ mũno na kũhĩtũkĩra challenge yangu ĩtũgerera rĩ tondũ mimi ni mwana biashara kuma mĩaka yakwa yothe na rĩngĩ rĩa biashara ciagwa ta hĩndĩ ya corona ndarutire indo nyingĩ mũno hoteli yakwa ĩkĩthĩa indo mũrigo wakwa mbeca nyingĩ ũkĩrũra Nairobi na mbeca nyingĩ mũno ngĩũka ngĩtahwo nĩ bengi kũrĩa nyũmba nĩ tondũ wa challenges icio na andũ aingĩ moiga history yakwa rĩ mugaga Warucia we korwo nĩ ithuĩ tũngĩaitire tene no ngamera atĩrĩrĩ niĩ gĩtũmi kĩa Mwathani atũmĩte kũnjiga muoyo rĩ nĩ tondũ ndarĩkĩte naniĩ na wĩra wa Mwathani anjĩtĩire rĩ ũtirĩ ũrathira na thahabu njega no nginyagerere mwaki-inĩ. Yeah. Wow. Rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria Castro famĩlĩ yaku rĩngĩ mũtumia rĩrĩa ũrakorirwo ũkĩmwĩra ũndũ ũyũ aboire na njĩra hana atĩa? Reke tuge onake ndoĩ kuma ira tondũ niĩ njikaraga Embu na ome gĩcagi kĩu Kĩrĩnyaga na thaa ici nĩnjũra bũthĩra thimũ ya Kambambe koguo ndarĩ thĩinĩ wa online no nyita nĩ ũhoro kamũkora kana rĩo nĩ mĩina mecere kũu ũguo gathimũ gake nĩkeraga ũguo screen karathũka ũguo rĩu arabũthĩra Kambambe rĩu ũhoro ngũkira naguo ũguo akĩiguo ngumo. Yeah. Wow, thank you very much tũkũrĩkĩrĩria hau ngwĩciria mwĩroreri na mũmbi no nyende tarĩngĩ thabarĩ ĩyo atigĩtie nĩ tũgũkorwo tũkĩmuma thutha nĩgetha tũkĩone nginya reaction ya mũndũ gwĩtwo Baby Top na mbũri yake nĩ tũrakĩmĩona nĩ ĩno haha na nĩ mbũri ĩtarĩ hũtu na ti hutie ti nyanange koguo no twende to capture reactions icio cia Baby Top akĩreceive mbũri ĩno na ndũmĩrĩri ĩrĩa arakĩreherwo nĩ mũhunjia. Tũkũrĩkĩrĩria hau tuma na channel nyingĩ mũno tuma na Castro Media tuma na Mombis TV tuma na Nelly Digital tuma na Kihoreri Updates tuma na Kikuyu Star tuma na mũndũ gwĩtwo Chuma Moto tuma na
Murori TV tumana iriko ingi Wangoi Media Wangoi Media na icio ciothe hari hothe urerera video ino ri tugakihoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ingi ta eno ugakorwo wa mbere na kwirorera nie ngitotimo Castro tumana muruna wakwa ugwitwo Mombi Wachira na muthenya wa rucio tugakorwo tugifuatirira tumenye muthoni wa Kirumba kana ni aramukirire ndumiriri. Yeah, thank you. Bye bye. Bye bye.